Nĩndakũgeithia wĩ mwega harĩa hothe ũrĩ, ndĩna wĩtĩkio Ngai nĩakũmenyereire na igũrũ rĩa maũndũ mothe hamwe nawe. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera video, ngagũcokeria ngatho cia mwanya, na thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ woyaga ihinda rĩaku gũthikĩrĩria. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima na njĩra ya mwanya mũno makĩria, ti tũhũ kũmenya kiugo kĩa Ngai. No tũrathiĩ na mbere rĩu twĩ Genesis 41 nĩ kĩroto gĩa Firaũni, na igũrũ rĩa maũndũ mothe reke twambĩrĩrie na mahoya. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, we ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ, twathathaia rĩĩtwa rĩaku na twakũgoca tondũ wĩ Ngai hĩndĩ ciothe na ndũcenjagia Baba, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ tawe. Ugaga we nĩwe Alpha na we nĩwe Omega, koguo nĩwe kĩambĩrĩria gitũ na kĩrĩkĩro gitũ. Baba, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo nĩ ũhete andũ a gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ Mwathani. Ngahoya harĩa hothe marĩ Ngai ũrotuĩka wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya mũno makĩria, ũromatongoria, ũromahingũrĩra mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkĩte Baba, ũromateithia. Korwo he mũndũ wĩ haha Baba arahoya Ngai ũtuĩke wa kũmonekanĩra one wĩra Baba, ũromũririkana tu na njĩra ya mwanya. Korwo he mũndũ ũrehoya na agĩe na mũciĩ kana agĩe mwana kana atuĩke ona kuma bũrũri wa Kenya, kana ona angĩkorwo hena properties arenda kũgũra, mwaramĩrie mĩhaka Baba, maririkane othe tondũ nĩ ciana ciaku, na ũhete andũ aya Ngai tuĩkaga wa gũthoma kiugo Baba, magatuĩka a kũerewa na matuĩke a gũkũmenya mũno makĩria. Baba, ndakũhoya ndarũgama ithenya rĩao, ũmaririkane na njĩra ya mwanya, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesũ Kristo niĩ Magdalene ngĩhoya na ngĩthoma kiugo gĩkĩ, he ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, ndikarie matũhũhũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Now twĩ Genesis 40 nĩ kĩroto, nĩ iroto cia Firaũni, na Bibilia tũgũthoma ĩkauga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ, mĩaka 2 mĩgima yathira-rĩ, Firaũni akĩrota kĩroto, akĩona arũgamĩte rũtere-inĩ rwa rũũĩ rwa Nile, na rĩrĩ gũkiuma ng'ombe 7 njega na noru kuma thĩinĩ wa rũũĩ rũu, na igĩtĩka kũrĩa nyeki ithanjĩ-inĩ. Thutha wacio-rĩ, hakiuma ng'ombe ingĩ 7 njong'i na hĩnju kuma rũũĩ rũu rwa Nile, na ikĩrũgama mwena-inĩ harĩa icio ingĩ ciarũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ. Na rĩrĩ, ng'ombe icio njong'i na hĩnju ikĩrĩa ng'ombe iria 7 njega na noru. Hĩndĩ ĩyo Firaũni akĩũrwo nĩ toro. Ningĩ Firaũni agĩkoma rĩngĩ na akĩrota kĩroto gĩa kerĩ. Magira 7 mega ma ngano maiyũrĩte ngano makũraga kamũtĩ-inĩ kamwe ka ngano. Thutha wamo gũgĩthethũka magira mangĩ 7 ma ngano mahĩnju mahana ta macinĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Magira macio mahĩnju ma ngano makĩmeria magira marĩa 7 marĩa mega na maiyũrĩte ngano. Hĩndĩ ĩyo Firaũni akĩũrwo nĩ toro, agĩũkĩra agĩkora nĩ kũrota ekũrotaga. Amen, amen. Rũciinĩ agĩtangĩka meciria, na nĩ ũndũ ũcio agĩtũmanĩra andũ ago othe na andũ arĩa oogĩ a Misiri. Firaũni akĩmera iroto ciake, no gũtirĩ wao ona ũmwe wahotire kũmũtaũrĩra. Nĩatũmanĩra andũ arĩa othe tũreciria no mamenye. Hĩndĩ ĩyo mũnene wa arĩa mamũtwaragĩra ndibei akĩra Firaũni atĩrĩrĩ: ũmũthĩ nĩndaririkanio mahĩtia makwa. Hĩndĩ ĩmwe Firaũni nĩarakarĩtio nĩ ndungata ciake, na niĩ hamwe na mũnene wa arĩa athondeki mĩgate-rĩ, agĩtuohithia njera nyũmba-inĩ ya mũnene wa arangĩri. Ũtukũ ũmwe-rĩ, o ũmwe witũ akĩrota kĩroto, na o kĩroto kĩarĩ na ũtaũri wakĩo mwanya. Na rĩrĩ, kũu njera twarĩ na mwanake Mũhibirania, ndungata ya mũnene wa arangĩri, na ithuĩ tũkĩmwĩra iroto citũ, nake agĩtũtaũrĩra akĩhe o mũndũ ũtaũri wa kĩroto gĩake. Namo maũndũ magĩkĩka o ta ũrĩa atũtaũrĩire. Niĩ ngĩcokio wĩra-inĩ wakwa, nake mũndũ ũcio ũngĩ agĩcurio mũtĩ igũrũ.
Nĩ ũndũ ũcio Firaũni agĩtũmanĩra Jusufu nake akĩrutwo kũu njera narua, na arĩkia kwĩyenja na kũruta nguo iria arĩ nacio na gwĩkĩra ingĩ-rĩ, agĩthiĩ mbere ya Firaũni. Nake Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩrĩ, ndĩrarotire kĩroto na gũtirĩ mũndũ ũrahota gũgĩtaũra, no nĩ njiguĩte gũkĩrwo atĩ wee ũngĩrwo kĩroto no ũhote gũgĩtaũra. Amen, amen. Ihinda rĩa Jusufu nĩ rĩakinya, tondũ atũrĩte njera na Bibilia yauga atĩ mĩaka 2 nĩ yathirĩte, koguo nĩ aikarangĩte njera ĩyo. Imagine, agĩciria mũndũ ũrĩa nĩ egũthiĩ akinyie ndũmĩrĩri ndakinyĩrie. Jusufu agĩcokeria Firaũni atĩrĩrĩ, niĩ mwene ndingĩhota, no Ngai nĩekũhe Firaũni macokio marĩa arenda. Hĩndĩ ĩyo Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩrĩ, kĩroto-inĩ gĩakwa-rĩ, ndĩrarũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nile rĩrĩa haroimĩrire ng'ombe 7 njega na noru kuma rũĩ na iraitĩka kũrĩa kũu ithanjĩ-inĩ. Thutha wacio kũracoka kũroimĩra ng'ombe ingĩ 7 hĩnju, njong'i mũno na hĩnju. Ndirĩ ndona ng'ombe ngoti ta icio bũrũri-inĩ wothe wa Misiri. Nacio ng'ombe icio hĩnju na njong'i irarĩa ng'ombe iria 7 noru iria iroimĩte mbere. No rĩrĩ, ona ciarĩkia gũcirĩa-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩamenyire atĩ nĩ irĩte, tondũ ironekaga irĩ njong'i o ta mbere hĩndĩ ĩyo ndĩrokĩra. Hallelujah. Wow. Yani Ngai arotũma mũndũ age toro nĩgetha kĩrathimo gĩaku gĩgũkinyĩre, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩa Jusufu. Ngai atũmire mũndũ ũyũ arote. Ngai arotũma tu arotũhingũrĩra mĩrango Mwathani. Arogithia arĩa mena iroto citũ, arĩa mena irathimo citũ, aramagithia tu. Okorwo nĩ gabiacara ũraiga, Ngai arotũma customer ũcio amũrute kũndũ kũnene mũno makĩria, oke nginya wĩra-inĩ waku. Tondũ Jusufu tiga Firaũni arotire, ndigwĩciria nĩ angĩaumire njera na ihenya, no Firaũni arota-rĩ, ona nĩ atuĩkire wa kuma njera. Ningĩ iroto-inĩ ciakwa-rĩ, nĩ ndĩronire magira 7 mega ma ngano na maraiyũrĩte ngano magĩkũra kamũtĩ-inĩ ka ngano. Thutha wamo magira mangĩ 7 marathethũka marĩ mahohu na macinĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Namo magira macio mahĩnju marameria magira marĩa 7 mega. Ndĩraheire andũ ũhoro ũcio, no gũtirĩ ona ũmwe ũrahotire kũndaũrĩra iroto ici. Nake Jusufu akĩra Firaũni atĩrĩrĩ, iroto cia Firaũni cierĩ no kĩroto kĩmwe. Ngai nĩaguũrĩirie Firaũni ũrĩa akiriĩ gwĩka. Ng'ombe iria 7 njega nĩ mĩaka 7 na magira marĩa 7 mega na ngano nĩ mĩaka 7. Kĩroto kĩu no kĩmwe. Nacio ng'ombe icio 7 hĩnju na njong'i iria ciroimire thutha nĩ mĩaka 7 na no taguo magira marĩa 7 matararĩ ngano macinĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Ĩyo nĩ mĩaka 7 ya ng'aragu. Na o ta ũrĩa ndera Firaũni, Ngai nĩonetie Firaũni ũrĩa akiriĩ gwĩka, nĩ gũkorwo na mĩaka 7 ya bũthi mũnene bũrũri wothe wa Misiri. No nĩ gũgũcoka kũrũmĩrĩre nĩ mĩaka 7 ya ng'aragu, naguo bũthi ũcio wothe wa Misiri nĩ ũkariganĩra, nayo ng'aragu nĩ ĩgakanaga bũrũri ũyũ. Amen, amen, amen. Kĩroto nĩ gĩataũrĩrwo na ihinda rĩa kũnenehio rĩa Jusufu nĩ rĩakinya. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũhoyaga. Ihinda rĩa Jusufu nĩ rĩakinya, tondũ once ataũrire kĩroto kĩu, ndigwĩciria mũndũ no ũkorwo ũkĩaga toro mũndũ agũtaũre kĩroto wage gũkorwo hakuhĩ nake. Nĩ ũrĩendaga maũndũ maku mothe ũkamũragia haha nona. Ngai ahingũraga mĩrango ũguo, koguo ingĩkũhoya ndũgakue ngoro.
we urenda gukua ngoro ni undu wa undu fulani muturire-ini ndugakue ngoro Ngai ndarĩkĩtie nawe ti tondu nĩ wahingĩrwo njera ti tondu undu nĩ wekĩka mũnene muturire-ini waku Ngai ndarĩkĩtie nawe maybe ũndũ ũcio ũrekĩkire agũtware thĩinĩ wa ũndũ ũngĩ na ũndũ mwega mũno makĩria ũngĩkorwo Ngai ndarĩkĩtie nawe rĩ na ũrenda kũrĩkia nĩkĩ wĩra mbere so nĩtumĩrĩrie nĩtũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na Ngai witũ nĩ egũtũririkana ihinda ritũ nĩ rĩroka tondu rĩrĩa Jusufu nĩ rĩakinyire na agĩtuĩka wa kũririkanwo nĩ Firaũni nĩho tũgũkinyia video itũ hata kama haijaisha ni mrefu reke tũmĩtinie hau nĩgetha tũthiĩ na part 2 bye bye